Wakiri mwega mwiroreri wa Kururia TV na muhia wa maingi ngakunyita ugeni muthenya wa umuthi ni njitagwo Jojo wa Kamau na wanyona uguo unjoere guoko ucoke unjire ni kuka Jonjo kama Jonjo gakena muno ni nyugitikira gukorwo mutunyitirire na njira nene na makiria ndagike na tukiringirigana rimwe Ngai wa moyo amurathime na muthenya wa umuthi wakinyona uguo ndikire wiki ndina nyarari thaka muno wa miroro uguo ikoragwo ihana nyanya ya iganjo twambiriria haha uguo ni unakiona umuthi agiukire na kanyatha anjirire tondu kwina riua au agicinagwo ciero uguo maita maingi agikoragwo nyumba akihurukite tiagia muthenya wa weekend uria akoragwo agithimo githi etagwo Wanjiru wa waya noyu augaga ndahakagwo macuru no mbere ndaya agitugeithie agitwire bote akimutiga ku na hihi ri kana makirio sawa kana hihi ni makihitanitie thutha wake kumukomborera nduthi uhoro waku Ngai upanga thinaguo uhoro wakwa ni mwega muno njitagwo Wanjiru wa waya yes Wanjiru wa waya ni ukoragwo na kiria AKA kana uguo ni njitagwo Wanjiru wa waya yes ndone wekira AKA asa ndire AKA ndire Wanjiru wa waya full stop murasta wow ukoretwo hana ate ni ndire na uru ona hanini ndirio kuo Ngai no amenyereire wega yini ni kwatigire kunyitira watigire kwanyita na kidogo maundu maikaire atia kwanyita ndire gukirekania kidogo gukinyitana riu gia piu nginya kihiko giaku riu gukinyitana guothe yes no ngiumitie ta wa kairitu yini Wanjiru kuma riria tukirigaine nawe maundu maingi ni makoretwo makihanika na wa mbere ni ngwenda hihi waririe macambiki twirigaine o riria hindi wagibanga uhoro wa igongona riaku no twende gugitutaririe expectation ciaku cia igongona riaku gwathire na mbere wow babere ni gucokeria Ngai ngatho muno makiria na macambiki makwa na andu ari othe manyitiriire aini atangathi ta inyui tondu igongona ni riagiriire muno no renda expect ona tiguo kwari kwa ihurire ni nginya ngirigwa andu othe Ngai ngimaka muno na ngikenera Ngai ni undu wondu ucio yes ni ngwenda twarie mundu makoretwo ari gitugi kinene thiini wa uini waku na ni nyonaga muno makiria maita maingi mukoragwo nake mundu gwitwo wa macaria ni party incorporate thiini wa muturire waku na ukorwo kuhandite thiini wa uini okay wa mbere ni kunyumiriria kanjira karugendo gaka tika huthu no nginya ngapenya uguo na plus ni akinjiraga atiriri kujituma poa yes macambiki aku nake ni maroria atiriri kai mutai mwiciria kuingira riko murekererie kaundu nake ni tureina nduri maratutengeria muno no kaundu kau no kariuka Ngai iguru ria thana yeni iguru ria mbere ya thana yes mutongoragio ri Ngai yeni Ngai mbere yeni iruri na director akwa aranjira ukiario ukiroraga kamera wakirora Reuli twatigire wahurirwo thimo phone call na tugikiigua ati no agitwo kundu kaine ndikwenda njeri horo ucio ndenda ume kanini gaku ndu macambiki no mecirie ni horo wa yari kipindi tutaririe nikigwathire na mbere ni guthaguthi uguo ucoke we thimo oria oire thimo iyo alini ndahurirwo yes nderirwo thie ngakeinira ahurirwo thimo atia ngihurirwo thimo ni uria wahurire munene muno uguo riu na ndiagitikagia andaciragia no namba ugu ngimwira ndi thi muno haro kinjira ti akuhuria kuma Jubilee haro riu kimuigua wega Ugareke. Ndakioya tigo ndakirirwo undu gwithomo gathe akire na bathi na bururi ni munyitanu ngakeine in fact ndahurirwo thimu yo thaa 7 cia utuku nikio itakomaga tene nie yenda kwamba guthimangira ka gwi kiundu gikumira no nikeruhaga utuku ire nikeruhaga utuku so ndahurirwo thimu thaa 7 cia utuku na ngikirwo by thaa 4 he handu ndirendekana na ndie tondu ningiwe gukira ri imwe ya ngorire hau githi ngihurirwo matumbi kaka no mururu ucio ndwaheire ndiwirita gwatana githu ndio waigwa phone call yale go ukiona ngikirwo nderwo ria gwikira ngikora ndire icio guo ngithio uria ngwenda
na ngĩgĩthiĩ na ngĩkĩinĩra mũgathe mbathire na nĩ kaũndũ kangenirie mũno by the way mũno mwĩroreri nĩ kũhe kaũndũ ngũtũra kũrũria ndirikanaga nĩ kau atĩ nĩ ndainĩire mũgathe mbathire yes na nĩ ndakenire mũno tondũ kĩu no gĩkĩro kĩngĩ nĩguo yes na hĩndĩ ĩno rĩu arakwarĩria thimũ-inĩ rĩ nĩ wambĩte gwĩtĩkia kana warĩ na doubt nyingĩ na gwĩtĩkia tiguo ndamĩtĩkia athiaga gũkiramu namba mũrathe akĩhitha ndagũkiramu nĩ ndonete rĩu ndirĩ ndaumĩra jackpot mũrathe akĩhitha kaũndũ keho ndianyitire igĩrĩ cia mũico koguo rĩu M-Pesa yaku ĩrathoma nawe tiga na M-Pesa ndainire nĩ icio ejiga no kũndũ ndagĩkenire mũno tondũ ningĩ kangĩkĩruo ũtukũ nĩ kũndũ ũtara expectaga indo kwa nĩ ũgũkena angĩkorwo nĩ merĩ ma njomo no me ũgũkenie tondũ nduma namo yes rĩu rĩ Wanjirũ rĩ tũrĩ hau thĩinĩ wa rwĩmbo rũu rĩ nĩ rwĩmbo rũmwe rwaku rũrĩa rũperformete wega na rũrĩa andũ maiyũkĩtie na njĩra nene tũtarĩrie the journey behind rwĩmbo rũu warũinire nĩkĩ niĩ nĩkĩ ngwĩre atĩrĩrĩ ona to rũu niĩ nyĩmbo ciakwa ithiaga na mahinda kĩũndũ kĩrĩa andũ mareciria thaa icio atĩ rĩu nĩ kũnyitanire piũ indo itiragũrĩka rĩ ngigĩrĩraga kũnyitana yes nĩ kĩhinda kĩarĩho andũ nĩ matinda nginya makiuga nĩ kũnyitanire mũno gũkaya na ningĩ kĩigĩrĩra gĩũka karĩte yes nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũrĩa ũrĩ harĩa ambe aririkane thauti yaku rĩ ndũgĩtũhutĩrio narĩ chorus please na niĩ nĩngwĩkĩraga vocal harĩa kĩra karĩkũ ndaiga ngũhũrĩre ithe wa twana twakwa tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe nĩ kwanyitanire guothe rwĩmbo rũrũ rwaku rwerũ ruo rwa kĩhiko nĩ gũkoretwo na ndeto nyingĩ mũno na kaĩ tũkinyĩte thĩinĩ wa rwĩmbo rũu rĩ Wanjirũ ta tũhutĩrie history yaku ĩgiĩ kĩhiko kuona korwo hihi na kaũndũ kana korwo keyumĩrĩtie thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku kana wanakorwo na experience kĩgiĩ kĩhiko njĩraga nĩkĩna ndĩkĩrwo mũtumia mũhiku gũtirĩ kĩhiko gĩkoragwo atĩ gĩ perfect ona ũngĩona atĩ ũguo tũranyaga nenda-inĩ twĩna mũthuri wakwa atĩ ũrĩa tũkoragwo tũikarĩte wega no tũimbanagĩra yes na no nginya na rwĩmbo rũu ndĩrũinĩte out of kuona maũndũ na experience yakwa bado so nĩ rwĩmbo rũrarĩrĩria ndeto ya ma na kĩũndũ kĩrĩa kĩho tondũ athuri mauma mandĩkĩrĩa Friday macokaga nginya mandĩkĩrwo yes Wanjirũ kĩrĩa ndĩrenda twarie nĩ rĩrĩ tũrĩkĩre hau thĩinĩ wa kĩhiko kĩu gĩaku what happened kĩhiko gĩakwa rĩ kĩhiko gĩakwa gĩgakorwo kĩnyamarĩtio mũno mũndũ gwĩtwo Kamangũ anayecia wa Ndau ndagĩkoragwo kĩhĩ by the way yes agakorwo ndahekaga ũhoro nake na by the way mũngĩkorwo mũrĩ erĩ nĩ mwaragia mũno tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ njaragia mũno rĩ ngacoka na ngoywo nĩ kĩa wa Ndahuru nakĩo nĩ gĩtihekaga ũhoro no nginya hakorwo na tafash kidogo hĩndĩ ndatigĩte ũkĩaria ũhoro wa rĩrĩ ũkĩarĩria ũhoro waragĩria athuri na ũkera athuri atĩrĩrĩ maririkanage ndikane athuri weraga maheage kana nĩ ahiki kana atumia weraga maheage athuri ao ũhoro wa keki ũhoro ũcio kaĩ waũtwarire kũ kenjuge ũhoro wa keki ũkorwo wĩ mwega mweri wa mbere na wa kerĩ wa gatatũ gatatũ no rĩrĩa mũrĩtũngana na mwaka no ũthire na hau akĩrĩho rĩu thĩinĩ ũyũ wa kĩhiko ũragĩũkĩra rĩu nĩ wiguaga nĩ ũnogio tondũ rĩu ũtarĩ na thayũ rĩ wa mbere rĩ keki rĩ yendaga mind yaku yambe ĩkorwo ĩ hau haya ĩngĩkorwo ndĩrĩ hau rĩ keki ndĩngĩrengeka na mũndũ angĩkorwo arauma nyũmba Friday agacoka Monday rĩ ingĩkorwo na thayũ ũrĩkũ onokorwo ndiramũria tondũ rĩu thaa icio na tũtihũranagĩra thimũ rĩ nĩ bora nĩ ũramenya kwĩna mũgithi hana nĩ kuarĩ so rĩu oka rĩ tũgathiĩ na mbere ona ndũngĩmũria handũ mũri mũhĩtani kana wĩhũrĩrwo makobi koguo ndingĩkorwo na mudi wa keki tondũ no ndĩrecirie rĩu ku ararĩ rĩu mararĩ nau no Wanjirũ ngwĩciria wĩna kĩhonia kĩgiĩ maũndũ maya mothe marĩa maraumĩra thĩinĩ wa kĩhiko tondũ na ngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu rwaku hena message ĩrĩa ũrageria kũmũrĩkithia Kenya na kũmera atĩrĩrĩ ihiko cianyu magĩrĩirwo gũcirũgamio we wĩta mũini na mũndũ wĩna ũtaaramu thĩinĩ wa kahiko kau kanini ũkoretwo nako
Ani nĩ njugaga atĩrĩrĩ nĩ wega kũgeria o ũrĩa mũngĩhota andũ ona nĩ mathamaga kũrũria mũgathama mũkauma kũu mũrahĩtanĩria kidogo ona mũgathiĩ handũ mũkahurũka mũgakĩrora kana keki ũmũthĩ nĩ ĩkũrengeka wenda naguo nĩ wendaga gũthaithwo ĩni no andũ akinya tarĩu gakwa thaithĩte ũka karema magathi kũndũ tarĩini yes ngauga atĩrĩrĩ wendo nĩ wendaga gũthamio tarĩu no mume mũciĩ mũthiĩ kũndũ tarĩini bo mũhurũke kũu yeni sisi mũkagarũrĩra nginya environment ona nĩ gũtuĩkaga atia keki nĩ ĩrĩ cama na hau nja yes biũ eni to harĩa mũmenyerete ciana nĩ citire iria kapeti-inĩ kwanunga iria ngwenda gũkũria kaĩ makomaga kapeti-inĩ nĩkuga ndauga atĩrĩrĩ nĩ wĩgũkĩrĩ na gĩkĩrĩa karĩa ke nyũmba rĩu ĩndi tukiaragia nawe haha ndaigua wanjĩra kaũndũ kamwe na ndaigua nĩ wega tũkarĩrĩria haha kũrĩ andũ maroka DM-inĩ yaku andũ aya angĩ arĩkũ aya angĩ ndiĩ nĩ ngoragwo by the way niĩ kũrũria by the way mahinda maya rĩ nĩ gũthũkĩte mũno na nĩ kũrarigwo rĩu anake arĩa matahikanĩtie ndĩramaiguĩra tha ngarigwo makahikia ũũ tondũ andũ nĩ ta magarũrũkĩte mũno no me I never judge them tondũ wa mbere niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmĩte mũndũ amuye ũguo no rĩu wagĩkorwo wendo gũkĩra mũndũ ndũrĩ wa mwena ũcio tondũ niĩ kwanja ta niĩ ndingĩkĩingĩra mwena ũcio maheni na rĩu hĩndĩ ĩno magoka DM-inĩ yaku nĩkĩ makoragwo magĩkwĩra atĩa atorĩu ũkĩanjia rĩu ũkona ta rĩu kũrũria no tũikare na mũndũ haha njĩra atĩ ndĩ mũthaka aca ona okorwo nĩ ekũnjĩra ndĩ mũthaka kana ndĩ smart rĩ ekuga o kiugo kĩmwe no rĩu ũyũ wa gũtenderia ũhoro ũcio nĩ ũkweherera na kwanja nĩ wa mwena ũyũ ũhoro ũcio nĩ ũkũregana naguo tondũ rĩu naniĩ ndikĩreretwo ũguo ĩni na rĩu tũtwĩre wanakorana na kamessage kana gatũma nginya ũgege kamessage kana aca niĩ kĩrĩa njĩkaga rĩ ta rĩu ona ngano nĩ ũmwe wa njũrĩti ndĩ kũndũ ndaci kona nĩ arandindĩrĩra mũno nĩ arenda nginya kũndĩhĩra mbirũ akarĩha nĩguo performance ũraina kana ũhurũkĩte hau ũguo rĩu mũnyamũ waku niĩ nganyita gĩkombe gĩakwa kĩirũ akaiga nĩ ekũrĩha ngarigwo mũirĩtu arĩhe kĩirũ ũkauga ĩrĩha rĩu niĩ ndĩ noro niĩ akarĩha ngona arenda kũrĩha gĩa kerĩ ngeyũria hau nao agũikia maitho marĩa makĩrĩa ma yes no rĩu harĩa tũkinyĩte Wanjiru wa waya rĩ ngwĩciria it's a high time nginyagia mũndũ akorwo arĩ kĩabu nĩ ũroka DM-inĩ yaku na kũmenya na especially rĩu ta ithuĩ rĩu twĩ haha andũ maratuona oro mũthenya rĩ nĩ tũragũmĩrwo nĩ mamwe ma mathĩna maingĩ mũno megiĩ young people na gũkorwo makĩgira thĩinĩ wa DM-inĩ citũ ndikana you as an artist ũngĩhota ũngĩra atĩa airĩtu arĩa me harĩa arĩa me mwena ũcio arĩa maraingĩrĩrwo kĩrĩa nĩ wega mũno kwamba gwĩciragia nginya mbere ũcokeirie mũndũ message tondũ ndũngĩmenya mũndũ ũcio nginya na intention ĩrĩkũ rĩngĩ mũndũ ũcio no akorwo na tigua hana nĩ gũtũmwo atũmĩtwo oke akũgerie ngoma nĩ ageragia maũndũ mothe angĩhota nĩgetha ũmandũke so ni vizuri sana kukua kina what you are typing or what you are saying yes wow Wanjiru nĩ at least mũthĩ no aria kĩrĩa gĩthũngũ what you are typing Leke tumulike mwanake ũgwĩtwo Mbote. My husband. Iyo ha? By the way mwĩtaga atĩa rĩo? Kĩroko mwĩtaga atĩa? Mwĩtaga Njogu. Ai? Mwĩtaga my elephant. Ndũmwĩraga good morning Habi. Mbote ndangĩtĩka marĩtwa ta mau akoragwo ihenya-inĩ. Njogu. Njogu ona by the way ona ndĩ live nĩguo njĩtanaga Njogu nĩ wĩkiri ona Njogu nĩ wĩki ũguo yes kwĩ kanyamũ mũrekĩrĩte mwĩ nduthi-inĩ na mũkiuga mũrageria gũgĩkobia the trending couple Janet ya Nairobi na America nĩ tugaga tũgeka challenge rĩmwe maica no maya yeni
Na rĩu rĩ mũtagati gwĩkara na Mbote na nginyagia ndagĩka ĩno na andũ makamwĩtĩkĩra mũrĩ hamwe. Okay, njugire gutiri andu matahitanagia tuhitanagia muno na Njogu na angikorwo nie ndi muthuri he mundu ukwahetwo muthuri muritu nini tondu muthuri wakwa no agũikara akinunaga ahota kuimba igana indathiria kiria kundu gwitagwo Bomas ndirakwira atiriri ni muritu muno no riu riria turaruta wira ri content citu tutuaga ni wira no nginya wambe utige maundu maria mothe njikire kana ni nyithirwo ngiciti no nginya wambe atige maundu mau twambe twike uria tureka riu twarikia niguo twambagiriria maisha maitu koguo ni ta wira na njoke njuge nie Mbote ona ndagithekagia uria riu ati we wonaga stories ciake ugatheka ni thekaga riu atariho no ona ndangihotika nweke video twinake icio cia kwaria no riu nyumba very serious muthuri wa nyumba mutumia wa nyumba yes na riu namenya nginya andu mashabiki ni maroria kana nitukorwo tukigwa ka baby shower uguo ikonombe no ti thaici reke unaenda tukorwo na ka Mbote Junior tutikarite andu ni mendaga magathimanira uguo kamenya mundu ni kanyoni muthemba muragurire gikari tagwo murau ari ndungu agitwo Mombatha ndiraigua bampu reke ngwira ndierega kuguthithia andu aca ihana iri ya muraga wa Modern ihana ya murage no na Ngai ni gukuhe ngari yeri uga amen amen ajigirira moko box ni agutuira yes iri okuo no na ni yao kana ni anyunywe ri ni citu kindu kia muthuri ri ni gitu ta family yes ningi ni Njogu ndina magone mugongo wa yeni akiriguo aya thank you no wiro ritu turakenania na mundu gwitwo Wanjiru wa Waya na ngoririkanie ni ena rwimbo rweru hare muno wa YouTube kiria ugika na kiria ungimunyitirira ni kuingira hare YouTube orore rwimbo ruru rwake na ikondo subscribe thini wa channel yake itikero ukorwo subscribe ni rwimbo rwega rushutitwo wega na rwina message especially kuri uri thini wa kihiko na ndakwira kiheo kiria kiri ni ungimuhe tiguka kuingira thini wa DM ini yake tiwa muno na hau farafara ukamwera guoko ni wingire thini wa channel yake subscribe like rwimbo ruru rwake na makiria mothe ka Mpesa ukimuikiria ndio na namba ndi kana namba ne ukorwo akiheana iri ya Mpesa riu Wanjiru ri nindenda kaira 2 minutes thini wa Mbote ri niki muratupranira na Mbote okay thaici ithuĩ twina Mbote wakwa tugaga tutitanyaga rucio tutaruonete rwe moko-ini ma Ngai lakini kuna vitu mingi sana tunaongeanga zikilfulfill no tugwika ati na ngucie nie ni ngwarĩrĩria mashabiki tu mungihota hau muno mahaka ka Mbote Junior muroro ria mugwika ona ihenya ni uraimagine na kihĩ kia Njogu kimeithagia kiromota ithe Bare ne mau ni maundu ma Ngai yes na Ngai angĩgĩũka rĩ ni Wanjiru ndikiriu kogo ni gwitikira yes ndirige mwendete na ni muthuri wakwa ni kumanisha Mbote ni ukomete kirathi nĩtia gũcambia muthuri wakwa andu ni kwaria maragia ndarakinyia asa andu ni kwaria maragia makaiguana koguo nĩtia kũjamberia muthuri thank you muno Wanjiru na tugithi kurikiriria ri ndenda waririe mashabiki aku aria makunyitiriire muno na umeretaririe horo wa rwimbo ruru rweru wow mashabiki ma Wanjiru wa Waya ni ndimwendete muno makiria muthina mbere uguo gutu support by the way kindu kiria ungi support muini nakio ona muini ungi no guthie page ini ciake uka make sure ni wa mu follow wa subscribe nigetha muini ucio agakorwo agitaithika ninga mucokeria ngatho muno ona ni uguo munyonetie wendo na family yakwa mugacoka ndiraruta rwimbo ira muruonete pio muthina mbere na kuni support na Ngai wa moyo nwe kumurathima na wapenda sana ni njitagwo Wanjiru wa Waya kila mahali ungienda kunyona asante sana nirona gucoka umemeriki-ini izite mumemerekia gwakwa tondu naigua nake xinia kiri Riko FM na ndiye by the way Mbote anjitaga wa Waya FM yes yo ni radio yo radio
the media full. Eri. Nawe director, Yes. cameraman. Bas. Presenter. Yeri. Asante sana, nitwacokia ngatho Wanjiru na ngwiciria ona ithuĩ gũkũ twoka rĩ nĩtũikageria mũndũ Mpesa. Wow. Koguo in the next few minutes Tane na narua kũrũria ndigwĩtĩka. Thaici. Ade sawa. Wanjiru na nĩ he mafans aitũ matoĩkaga nĩ performaga nginyagia mohiki na birthday ciothe tamarĩrie. Niĩ ndĩ ta Wanjiru wawe hatirĩ handũ ũtangĩnjĩta njũke nyine nĩ njũkaga ona thaa ici ciana nĩ iragimara. Yes, cikiumĩra nĩ ciumĩrĩte. Wewe ndũkarie ũhoro ũcio. Nĩ nyinaga mohiki mothoni gũtirĩ handũ ũtangĩnjĩta wĩna nginya birthday party wĩna baby shower arĩa mareka baby shower no ngũka na ngeni andũ. Yes, na mũthenya wa Saturday no rĩ tũtiragĩcemania kũndũ gwĩtagwo Naivasha, andũ a Naivasha mũkakĩyumĩria harĩa Wisborne Hotel. Yes, othe. Ati wagwĩta gũtĩ? Wisborne Hotel. Wisborne. Yes. Ndĩ nani rĩu gĩthũngũ kidogo. Nithoyo niĩ ndĩkĩmenyete. Wisborne Hotel nĩ kuo Wanjiru agakorwo mũthenya wa Saturday na handũ-inĩ ha mũhĩa wa maingĩ na niĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau kuma gwa Kuroria TV na ngũririkanie mũthenya ũmũthĩ tũrekondagĩra kũndũ gwĩtagwo Ruiru Rainbow Resort akĩrĩ kũndũ kwega gũka kũhoreria meciria maku we wĩna mũndũ waku wĩna mpwa waku no mũrehe gũkũ handũ ikarĩte na Wanjiru nĩ handũ hega makĩria no ũke wĩaragania ha gwĩkorwo na stress wĩna birthday wĩna harambĩ kana kaũndũ karĩa gothe kangĩbatara kĩharo nĩ handũ hega makĩria. Until next time, bye bye na wapenda zaidi.